Thikũ ya 27 mũgomo wa mandagĩtarĩ ũtarĩ ũragĩa na kĩhonia, ngwatanĩro ya Azimio rĩu yugĩte thirikari no nginyagia ĩthikĩrĩrie mateta mao ona ma mũingĩ kwaga ũguo mirurungano ĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrahire hamwe atongoria kĩhĩria Azimio. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari yaga kũrehe kĩhonia kĩa ngirimiti ya nyongerera ĩragucanĩrio mekuria AKENYA meyumirie ũnyitanĩri na mandagĩtarĩ. Personally, I don't think I have a lot of regard for these CSCs. Whether they resign or they don't resign, they are part and parcel of a regime that is failing its citizens. We are consulting. And if they do not stop this strike, obviously Kenyans are free to join. The only language I understand ni kwenda kwa mitaa. Nare thikũ ĩmwe kuma president auga mendekithia manyongera matingĩkinyanĩra kwa ihinda rĩrĩ kwa ya Azimio ĩthugunde gũcoka igoti-inĩ thengia ya igoti kuga mũgomo ũyũ ndũrĩ na mĩthingi ya kĩwatho. Ihinda-inĩ rĩrĩ makiuga megũthitanga thirikari na kũrekereria arwaru o nginya gũcũngĩrĩria ikuũ. Very soon we might even have to go to take the government to court for causing murder. Because what are we arguing about here? We are arguing about cents and shillings when Kenyans are dying every day. Azimio marauga nĩ ũndũ ũrĩ kĩriga kuna thirikari nĩ magoti ĩrongerera ona kwendekithia iturwa cia CAS. Kĩũria rĩu arĩ igoti rĩa AKENYA rĩrahũthĩka kũ. You cannot as a government say you have no money to pay your doctors and yet you have money to give new jobs called CASs, creating offices and rewarding your cronies. Gũkĩrĩ ũguo Azimio marenda minister wa ũrĩmi Mithikari Nturi yeherie ũthuthuria-inĩ wa bataraitha ĩtakinyanĩire ũgĩthiaga na mbere makiuga matirĩ na ũma ũthuthuria ũyũ nĩ ũkũrehe umithio kũrĩ mũrĩmi. And we are demanding as Azimio that the Minister for Agriculture should resign and allow investigations to get to the bottom of this scandal. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.